ciothe ciothe kuhakikisha ya comply na thirikari uria irenda niguo alafu goka guthumbũrwo nĩ ngari itarĩ matatu-inĩ. Sawa, nĩ egũcokia kĩũria kĩu. Yes. Haya, ndiũĩ ka hena mwĩroreri. Halo, tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? We wa Jesi. Yũyũ. Werũ atĩa? Nĩ kwega mũno, we wĩna matatũ? Matatũ no ngwenda. Haya, ũmũthĩ tũrarĩria andũ ene matatũ tondũ nĩo moĩ kĩrĩa kĩramatura, nĩ moĩ thĩna wĩkũ na thĩna ũngĩsolvwo atĩa thirikari-inĩ kũringana na ũhoro ũcio. Cokeria Chege kwanza chairman na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kĩama kĩaria ũhoro wa Matatu Welfare tondũ no ngiri na nĩwe chairman na nĩkĩo gĩkũrũ. Nĩguo. Tondũ twagĩthondekire 1995. Nĩguo. Okay. Na nĩgĩkoretwo gĩtetera ene ngari, agũria ngari, yani arĩa rĩu magũrĩte ngari. Okay. Na aruti a wĩra to an extent. Na passengers. Na makorwo makĩhandwo na njĩra njega, makorwo mateta mao magĩthikĩrĩrio, na akorwo nĩ aruti a wĩra tũtingĩhota kuma discipline tũtathiĩre through circle. Yes. Okay. Rĩu nĩ tũkoretwo twachievĩte maũndũ maingĩ mũno gũteithĩrĩria sector ya matatũ. Okay. Kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie. Number one, nĩ kũringana ngari cia matatũ itiakoragwo na TLB kũringana kuma 1973. Yeah. President wa ithe wa mwanake ũyũ twĩ nake Mzee Jomo Kenyatta. Nĩ exempted from gwĩka atĩa kũrĩ gũkorwo tikĩ comply na TLB. Nginya mĩcukĩrĩre yacukire agĩũka. No 1999 thirikari ya Moi nĩ ageririe gwĩka atĩa gũcokia TLB. Na TLB ũhoro ũcio ũkĩamba gwĩka atĩa ũgĩthira. Actually 96 kuma 96 all the way nginya 2003. Ũhoro ningĩ wa seasonal ticket. Yeah. Nĩ tũkoragwo tũgĩteng'erania naguo. Nĩguo. Tondũ rĩu thaa ici tũraria Nairobi county yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩhia ngari 8,000 ngari ya 14 seat. No 2014 nĩ twanyitanĩire na ciama ingĩ. Nĩguo. Ũhoro ũcio tũgwĩteta mũno. Nĩguo. Nĩgetha kũheo discounted rates ĩno ya 5,000 harĩ 14 seater. Nĩguo. Okay. Na reke tuge ningĩ ũndũ ũngĩ ũhoro wa compliance. Akorwo nĩ ũhoro wa driver uniform, akorwo nĩ conductor uniform na mbica. Ĩyo yarĩ idea ya Matatu Welfare. Nĩgetha andũ aya makahotaga gũtambũrĩkana kana makahotaga kuoneka they are different kuma kĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ mbere ĩyo ona ngari nĩ yarĩhagio nĩ mũndũ wothe. Nĩguo. Acoka akora. Rĩu ngari yambire gũthiĩ ukagambĩrĩria akiuga nĩ ndicokeirio change. Tondũ twendaga sector ĩna order. Nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩka atĩa ĩkĩruta wĩra wega. Tũcokererie haha ici cikĩhiũhĩtie ngwatĩro cia governor nĩgetha tũthiĩ ũhoro wa compliance tondũ na taxation. Mũreciria nĩkĩ kĩrahanĩka maũndũ-inĩ megiĩ governor na nĩ mwaranĩirie kana hihi mũndũ ta Macharia nĩ oĩ ũhoro ũyũ? Reke tuge minister no nginya akorwo nĩ oĩ ũhoro ũyũ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ policy ingĩhĩtũkio kana watho ũngĩhĩtũkio requirement na ũra affect sector na rĩu sector ĩno nĩ nene the country. Matatũ makĩria ya 100,000. It's a big sector. No nginya akorwo nĩ oĩ. Na rĩu rũhonge rũrĩa rwa thirikari rũkonainie na ũhoro wa matatũ nĩ NTSA. Okay. Na ndikwenda kwaria mũno tondũ hena cira tũbairĩte. Na cira ũcio waiguagwo mweri 12 kĩma kĩu kĩrathirire. Na gũtuĩka twambe rĩu tũthiĩ gwĩtia kwĩ nyamũ twĩtaga tribunal. Transport tribunal. Rĩu ndagĩka ĩno nĩyo ĩna cira ũcio. Nĩ igoti narĩo o ta marĩa mangĩ. Nĩyo rĩo arahandwo rĩu we have filed with them. Nĩyo rĩu ĩrenda gwĩka atĩa gũtabarania ũhoro ũcio woneke kana nĩ hena ma tũgũrithio speed limiters ingĩ kana atĩa agĩrĩire. Nĩguo. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ ma taxation. Taxation matatũ nĩ ngari ĩmwe ĩrĩhagio mbia nyingĩ. Okay. Ngari
ko itirahagio mbia icio andũ matatũ mangĩrĩ atongu mũno mangĩrĩ atongu rĩu ta itonga iria ingĩ cikorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngari ĩno ya matatũ nĩ ĩrĩhagia nyamũ twĩtaga advance tax, nayo nĩ ciringi 20 harĩ gĩtĩ. Ngari ya 33 seater ĩrĩhaga ngiri 24 mwaka. Ngari ya matatũ nĩ ĩrĩhagio seasonal ticket. Akorwo nĩ Nairobi 33 seater ĩrĩhagio ngiri 5 na 300. Mwaka nĩ ngiri 60. Okay. Ngari ĩno nĩ ĩrĩhagio road service license. Yandĩkithio goro no mbia. Ngiri 4. Reke tũroya rĩu 33 seater as a benchmark, an argument case. Okay. Gũcoke rĩu hau nĩ ĩrĩ magoti mangĩ. Income tax no nginya fairo. Nĩguo. Okay, o mwaka. O ta mũndũ wa biacara ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Igoti rĩa gatano rĩu rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo rĩna maũndũ maingĩ mũno na rĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩguo. Tondũ ĩno rĩu nĩ igoti rĩtarĩ thĩinĩ wa statutes mawatho ma bũrũri ũyũ. Na rĩu nĩ igoti rĩa law enforcers. Okay. Nĩ ũkĩ rĩu kitu kidogo rĩgeithiaga barabara. Okay. Nĩguo. Na to borithi iki. Nĩguo. Kwĩna angĩ aingĩ itore kugota naya no nĩ makĩreka mariaga thĩinĩ wa ngari icio. No nyende kũmenya atĩrĩ chairman, na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hau ũrũgamĩrĩire gwa kahinda rĩ na ũgathiĩ nginyagia thĩinĩ wa kura ũgaikara gwa kahinda rĩ, solution nĩ kĩ? Kĩhonia nĩ kĩ kĩa mũhũri wa biacara wa matatũ? Kĩhonia nĩ thirikari, tũikare na thirikari thĩ proper committee ithondekwo ya kuma sekta ya matatũ atongoria. Okay. O ta ũrĩa twĩkĩte task force ya kũ-prepare BRT. Bathi ici nato nĩ igũka. Okay. Committee ĩkĩ atĩa ithondekwo. Na thirikari waziri nake athondeke kĩ andũ ake tũikare thĩ as a task force. Ona korwo kuoya mwaka ũmwe, but I believe 6 months to 1 year. Nĩ tũkorwo tũkĩte na solution. Maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩgovern kĩ sekta ya matatũ. Mũndũ wa matatũ ategwĩka ta atekũhatĩrĩrio mũno. Nayo thirikari nayo ĩkĩ atĩa yone igoti rĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩona. No ti overtax, na nĩkĩo wona nginya ona ngari imwe iracenjia nĩ matereba. Nĩkĩo wona nginya ona ngari imwe ciina haraka nyingĩ ũũ. Tondũ rĩu arateng'ereire na mbia nĩgetha ahote gwĩka atĩa na mbia nĩgetha ahote gwĩka atĩa kũrĩha magoti maya. Tondũ arĩa kũrĩha magoti maya nderuta wĩra. Nĩguo. Kiugo kia mwisho bwana chairman, hari hihi kuri mundu wa matatũ urakwirorera na ni akuite ngoro kuri andu maraigwa mehatikaine kana hihi uramera atĩa ta chairman wao uramerithiria ki? Ndĩrenda kwĩra mundu wa matatũ wothe gũrĩte matatũ na barabara. Okay. Ona arĩa marakĩruta wĩra thĩinĩ wa matatũ ici, matereba na makondakta na manager ma SACCOs matiga gũkua ngoro, tondũ twĩho ku-improve sector ya matatũ na tũkĩenda ku-improve tũrĩ ithuiki no nginya tũnyitanĩre na thirikari. Na nĩ ndĩrenda mũno mũtongoria wa bũrũri president witũ mũgathe Uhuru Muigai Kenyatta athikĩrĩrie na ahote ku-instruct waziri wa transport bwana Macharia tũhote gũikara thĩ tũthondeke sector ĩno wega once and for all, nĩgetha twage cartels ici andũ aya othe marenda kũikia moko mao kĩ thĩinĩ wa mbeca cia matatũ, nĩgetha wĩra ũyũ ũkorwo wĩkĩte atĩa wagĩrĩire, tondũ sector ĩno nĩ yandĩkĩte imwana nyingĩ mũno yuthi. Nĩ wĩra ndwĩna graduates thĩinĩ wa matatũ matereba na makondakta nĩ nyitĩrĩire andũ ũmũthĩ ũyũ magĩkoragwo magĩtũhangaica tũkĩinũka ĩgũtũthĩnia gwitũ ngeta na kĩ rĩu nĩ tũnyitĩrĩire na nĩgetha tũhote kũ-formalize ona acio twandĩkĩte uniform, tũkorwo na mikakati ĩrĩa tũkũhota kũmandĩka wega o mũndũ akonaga ciringi yake legally halali
nigetha riu tuhote gutwarithia economy ya Rikiratha. Tuye economy ingihota guthii na mbere itana transport. Thank you Bwana Dickson. Twina mwihoko ati minister wa transport Bwana Macharia ni aigua na hihi ona mutongoria wa bururi na andu aria othe me ruhonge-ini ru andu a Matatu Welfare Assoociation makihoya ati ni mukunyitanira muikare thi tondu bara ndirehaga kindu kihonia ni guikara thi andu maranirie niguo. Thank you muno tondu wa kunyitanira na ithuĩ tuma na chairman na ni Bwana Dickson agithie na mbere na kuga hena kihonia kingioneka andu ni mekwaraniria na hihi Mheshimiwa Macharia na andu aria angi makoretwo ruhonge-ini ru makorwo magiikarania thi na andu a Matatu na nigetha makorwo makimenya kihonia ni kiriku tondu andu aya no marihaga magoti na matikiregete kuriha magoti na nigetha mundu mwotige kuhinyiriria tondu gutiri mundu tarategemea mundu uri ungi thiini wa biacara. Good morning, tugathii haraya ni turacokereria twambe tuthii thiini wa rugambi na nigetha tuingire ikereka riu ringi ria kumenya kuhana atia matura-ini na mwisho tukirikiriria na wira ni wira. Ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Njite wa Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.